So nĩ ngwenda kũ declare na kwĩra andũ othe atĩ she's still my wife, my kids, na tũikarĩte mũtũrĩre mwega harĩa twateithanirie. Nyĩmbo ciakwa ũngĩingĩra harĩa ũrore Jose Drama wandĩke nĩ ũkũmuona hau, na life was good. Ona rĩu andũ acio mararia nĩ matige kwaria tondũ matiũĩ kana aimona kũrĩa kuma kana no agoka na twĩke atĩa. Ĩwe ũraria hau akaima na kũu ũkore ningĩ nĩ twanyitana hamwe rĩ ũkaiga atĩa. Mwĩroreri wa Kikuyu Online Media, tucokie ngatho nĩ kwĩrorera video citũ na mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete gũkũ Mwiki rĩngĩ thutha wa inyuĩ gũtwĩra atĩ no nginya mũmenye Jose ũrĩa ahana na ũrĩa maũndũ make marathiĩ na mbere. Na kuma tuĩke interview ya mbere, Jose nĩ tuonete andũ aingĩ mũno mamwĩkĩte interview, andũ aingĩ mũno mamũcereire, na nĩkĩo twacera mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmenye kuma rĩrĩa twarĩ gũkũ rĩ maũndũ maragĩthiĩ atĩa. Mbere ndaya reke tũmũnyite ũgeni o gũkũ rĩngĩ nĩgetha atwĩre ahana atĩa. Ũhana atĩa Jose? Ĩĩ na ũru ũmũthĩ ndĩragoca Ngai nĩ mawĩko make. Ũmũthĩ nĩ mũraigua thauti nĩ ĩraima, ndĩragoca Ngai. Kuma tume gũkũ maũndũ mahana atĩa? Maũndũ ti moru, nĩ twathire thibitarĩ na arĩa mandwarire thibitarĩ ngĩgĩthimwo na result ĩgĩkiuma na ngĩambia medication o hanini. Jose, ihinda rĩa mũico twarĩ gũkũ rĩ nĩ twakorete nginya situation itarĩ njega biũ, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho tondũ nginya karatathi karĩa wandĩkĩte gatikĩrĩ ho, ndawa nĩ twamĩkire sure ĩrĩa wakĩgũrĩte ndĩrĩ ho. Andũ makororete na njĩra ĩrĩkũ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno mataũĩ, matamenyaga wĩ mũrwaru no maramenyire through social media platform. Ndiũĩ kana feedback yao ĩkoretwo ĩhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Ingiuga andũ maroka ũmwe ũmwe, kũrĩ angĩ maroka makanjĩra nĩ megũcoka makarega gũcoka, kũrĩ amwe tu maroka na ndingĩgĩtwĩra mũndũ atĩ ndarĩ kĩndũ, agoka tu makaingĩra nyũmba makarora magathiĩ. Ta rĩu tiwega kwaria cia mũndũ, ta rĩngĩ ndarĩ, kuna mũndũ oka tu akuĩte marigũ merĩ nakuja ananiona anafanya nini. Kũrĩ ũngĩ ũrokire mũtumia ndaigua mera na harĩa nja tũtiguga Jose hau. Rĩu koguo gũtiraga andũ intention njũru na gũtiraga andũ a wendi mwega, na ngakĩgoca Ngai tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ ũkoragwo na andũ aru na nĩ ũkoragwo na andũ ega. Hana hau wagweta ha tũtikuga Jose hau, ndiũĩ kana ta rĩngĩ andũ marauga physically nĩ ũcenjetie kũringana na ũrĩa wakĩrĩ, kũringana na ũrĩa andũ makũĩ, tondũ after tumĩte gũkũ nĩ ndĩrarute video ciaku iria waneka before ũke kũrwara, na in fact nĩ ũrakĩona nĩ mũrĩ andũ erĩ different nĩ ũndũ ngwĩciria wa ndwari. Ta rĩngĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩa ta rĩngĩ mũndũ augenda kugaga Jose hau kana? Ndiramenya andũ marerwo atĩa, kũrĩ information ĩrakinyire, angĩ makaiga ndĩrakuĩrĩre nyũmba, angĩ makaiga Jose ndiũĩ arwarire kũ, Jose ndarĩ ho. Rĩu ũkarigwo, ngoro yakwa ĩkaigua hinyĩrĩka mũno, no ngera Ngai tu ahe hinya. Angĩkorwo ihinda rĩu ndinahota gũkua ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩhe hinya na gũtiraga andũ a kũni encourage, makahũrĩra thimũ makanyitana mahoya. Andũ nĩ maraingĩra mahoya na makahoya, na nĩ nyendete mũno gũthiĩ na maandĩko. Ihinda rĩrĩa Jesũ ambagwo mũtharaba-inĩ gũtiagire andũ mekuga Barnabas ohwo, na gũtiagire andũ arĩa mekuga Jesũ Kristo agire kũrekererio. Kwarĩ na andũ ta Jusufu, ta Maria, ta Petero na marĩ mwena wake, no gũtiagire thũ cia muoyo wake maiga Barnabas arekererio Jesũ eke atĩa. Koguo maandĩko macio ndathoma tondũ ndĩ mũthomi wa kĩrĩkanĩro ngaigua ndĩna hinya mũno, ngamenya ona niĩ rũciũ rwakwa nĩ rwega, na ngakĩhe hinya na ngamenya ũrĩa wĩ mwena wakwa nĩ ngũhotana. Jose, he video twarekereria tũthire nginya kũrĩa warutaga wĩra mwena wa Mwiki, na andũ makauga nĩma wananyitanĩra na andũ na nginya makanitha nĩ wathiaga mũno. Ndiũĩ kana atungatĩri kana andũ arĩa mwatungataga nao thutha wa kuona video icio cira trend nĩ mageretie gũgũkinyĩra kana methe ũrĩa magũgũteithia? Kũrĩ andũ mararĩ gũkũ ira, Pastor Nawili kuma Kiambu
na polisi andũ nĩmamwĩka jinga na ahunjia igana ũna kũrĩa ndatwaraga podium ici cia kũhunjĩria. Nĩ igongona nyingĩ ndingĩenda gũgĩtanja tondũ ndarutaga wĩra wa Ngai. Ndatũraga nĩ spreadaga podium na rĩu marangĩũka mararirikana Ngai agĩteithia maimĩre onao moke marie no ngene tondũ ndatuĩkaga kĩrathimo na nĩ marokire ira tũrahoya na ndĩraigua kaĩ ndahona na ndĩrona mwĩhoko wa gũtũra rũciũ na ndĩraigua nyihĩkĩte. Tũrĩ hau Jose rĩ, kiumia gĩkĩ nĩtũronire video ĩkĩrekererio kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, video ĩgiĩ mũtumia waku tondũ nĩguo aragĩkorirwo agĩkĩ-introduce na aragĩũka araheana rũgano rwake. Wĩndĩ toĩ ũramĩoire na njĩra ihana atĩa? Okay, niĩ ngwenda kuga cia mũciĩ nĩ cia mũciĩ. Niĩ angĩkorwo nĩ araimĩrire na araria ndirĩ na ũndũ ingiuga. She's still my wife, the children are mine, ona iga ti ciakwa na ndandĩkire marũa ngiuga ũmũthĩ itangĩkorwo ndĩho ũcio nĩwe mũtumia wakwa na ũcio nĩcio ciana ciakwa. So harĩa arĩ aigue nĩ ndĩmwendete ona angiumĩra eke atĩa ona agerie gwĩka atĩa, she's still my wife. Ciana icio rĩ nĩ ciakwa hata akisema nini, hata kama akisema tulikaa naye miaka mingapi, she's still my wife. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kahinda kanini aratũhete tũgaikara nake. Niĩ ndingĩaria positive tondũ nĩ ma nĩ nyendete ciana na ngatĩa andũ arĩa othe atumia arĩa othe makuaga ciana na magaciara tondũ nĩ wĩra mũritũ. So ndingĩgeria kuga against mũtũrĩre wake. She's still my wife, those children are mine, na ngũmũhoera irathimo cia Ngai harĩa arĩ. Ngai amũteithie tu na Ngai amũrathime na Ngai agacemania atũre acemanĩtie na kĩrathimo gĩake. So niĩ no kũmũrathima na njũĩ Ngai hamwe amũrathime. Ndingĩaria against na ndingiuga atĩa kana atĩa. Tũrĩ hau ha mũtumia waku rĩ, nĩ ndĩrabuatire video ĩyo na ndĩraigua akiuga we ndangĩgiria ũteithio tondũ wanamũteithia nĩ ara-admit na akauga wanatuĩka ũteithio harĩ we. Ndiũĩ kana after kuona video ici nĩ cira-trend rĩ nĩ ageretie kũ reach out kana amenye ũrĩa ũhana. Rĩu there is another friend of mine, I think nĩ ma-communicate nake na niĩ reke njuge kuma thiĩ gũtirĩ kĩndũ akĩrĩ andũmĩra. Niĩ thimũ ĩrĩa ya mũico twa-communicate nake nĩ airport na agĩthiĩ athiĩ thimũ ĩrĩa ĩngĩ yokire yake nĩ kũnjĩra ka brother gake nĩ gakua. So agĩkĩndũma mũciĩ na ngĩgĩthiĩ na ngĩkĩnyitĩrĩra harĩa Ngai akĩhotithirie o ngĩiguaga ũru na ndakĩnyitĩrĩra tũtiacokire gũ-communicate nake. Na no njuge nĩ karũgendo tũtwaranĩte nake because it's many years. Brother yake hĩndĩ ĩrĩa akuire wa mbere I think nĩ ta kĩndũ mĩaka 8 no niĩ bado ndathire kũmũnyitĩrĩra mathiko-inĩ, tũgĩũka tũgĩtwarana gathabarĩ. Rĩu ũngĩ nake akua ndĩragĩthiĩ harĩa ndĩrahotire kũnyitĩrĩra. So nĩ nguga nĩ gathabarĩ tũtwaranĩte nake na ndingĩaria ũru wake, be it weakness ciake, be it ũrĩa ahana, ndingĩhota gwĩtetera Castro na njuge ũũ tiguo kũrĩ. Rĩu niĩ njugaga thiri yakwa nĩ Ngai ũĩ na nĩ wega kũmenya thiri yaku na Ngai. Kũrĩ andũ maikaragĩra gĩtĩ makaria ciugo nditũ, makaria maũndũ matoĩ, angĩ magagũkĩrĩra, angĩ makona Jose hĩndĩ arathimĩtwo na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thũ nginya we. Gwĩciria nawe wĩna thũ ona mwĩroreri ũrĩ ona thũ. Na kũrĩ andũ moragia ndeto ĩngiumĩte mũndũ akambia gũ-comment ũrĩa wako we ũroya thimũ yaku na bundles ũkandĩka ũndũ ũtoĩ tondũ nĩ ndĩ na evidence. So nĩ njagĩrĩirwo kumĩra kamera-inĩ njuge Jose ahana ũũ kana kũhana ũũ toguo ndĩraimĩrire. Na ngwenda kuga rĩrĩa ndĩna thĩna rĩrĩa ndatũrĩte mĩaka mĩingĩ cakaĩte haha gĩtanda gĩkĩ nginya ngaigua mwĩrĩ wakwa kobuthire, ndĩrakoragwo ndĩ wika mĩaka ĩyo yothe ndahũrwo nĩ heho haha na kũgerera maũndũ maingĩ. No rĩrĩa Ngai arenda gwĩka kaũndũ nĩguo itu rĩa ũru rĩroka. No niĩ njugaga ũgooci wothe kũrĩ Ngai. So nĩ ngwenda kũ-declare na kwĩra andũ othe atĩ she's still my wife, my kids, na tũikarĩte mũtũrĩre mwega harĩa twateithanirie. Nyĩmbo ciakwa ũngĩingĩra harĩa ũrore Jose Drama wandĩke nĩ ũkũmuona hau na life was good. Ona rĩu andũ acio mararia nĩ matige kwaria tondũ matiũĩ kana aimona kũrĩa kuma kana no agũka na tuĩke atĩa. Ĩwe ũraria hau rĩ angĩkaima na kũu ũkore ningĩ nĩ twanyitana hamwe rĩ ũkaiga atĩa. So it's better andũ manaingĩra gĩtanda kĩmwe na manakorwo na thiri ĩmwe ti wega kwaria ũhoro wao nĩwona tondũ kwĩna thiri mekĩranĩire hau. So niĩ hakiri ciakwa rĩu kĩrĩa ĩra-focus nĩ hone mwĩrĩ njokererie mũtũrĩre na hote gũtungata Ngai.
Jose tondũ nĩ njũĩ mũtumia waku nĩ aratwĩrorera harĩa ũguo rĩ, ũngĩmũhe ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Niĩ ingĩmwĩra angĩkorwo nĩ arerorera hau, ingĩmwĩra nĩ wega kũmenya kũrĩa andũ maimĩte na arore kawega kamwe ndanamwĩka, arore anakomera gĩthũri gĩkĩ, arore ndanatuĩka ũteithio mũtũrĩre-inĩ ũyũ, arore ndanamũnyitĩrĩra ethĩ mũtũrĩre wa mathĩna, twanambata nake irĩma na mĩikũrũko, ndaneterera ndiũĩ kana nĩ Labani wetereire, ndaneterera mũrata wakwa akamuoya akamũhikia, ngeterera mwaka ũmwe agacoka na kana, o njetereire ndĩ mwanake oro ũguo ndũgamĩte, oka ngamwĩra karibu na ngamwĩra warĩ wakwa, ona acoka na kana, so kĩrĩa ingĩhota kũmwĩra nĩ amenye kawega kamwe ndanamwĩka, na niĩ nĩ ndĩmwendete ona kana mbiĩte mĩikũrũko na mĩambato, ndanamwĩra maita maingĩ message ciakwa cia WhatsApp cihũrĩte ngĩmwĩra nĩ ndĩmwendete ona rĩrĩa arĩ gũkũ, so niĩ ndingĩhota kwaria ũru wake, ingĩhota kuga tu Ngai wa muoyo amũrathime harĩa arĩ, Ngai amũgitĩre na gũtirĩ mũguo ingĩmũthĩrĩrĩkĩria, ngũmũrathimĩra njĩra ciake na mũtũrĩre wake. Tukiuma hau ha mũtumia rĩ, kwĩna video twĩkĩrĩte hau mbere mwĩroreri angĩkorwo nĩ arona video ĩrĩa tũkwĩhete andũ aya a gũkũ Mwiki, andũ acio kuma twĩke video rĩ, hena andũ magwethete tondũ arĩa tũnyitire kadhaa nĩ mauma gũkũ makora ũtarĩ kuo na nĩ magũkaga gũkuona after kuona video icio ciaku cigĩthiĩ viral. Ndiũĩ kana hena andũ angĩ a itũra mokĩte gũgwetha kana mamenye ũrĩa ũhana? Reke njuge andũ a itũra nĩ maroka na andũ nĩ maranjoya o ta wega, nĩ maroka ũmwe kwa ũmwe, na thengiũ mũno MCA nĩ aratũmanire na kamũtu kangĩrĩo nyũmba ĩno, na magĩũka mũthenya wa mbere na makĩhoya, na gũtiagaga arata, reke njuge ũguo, ona kwĩna thũrĩ gũtiagaga arata, na maandĩko nĩ maigĩte atĩ we tuĩkaga kĩrathimo kũrĩ mũrata waku, kana arĩa mararĩra cakayaga nayo. Nĩ nyendete gũcoka maandĩko-inĩ mũno tondũ ndereirwo kĩgongona-inĩ na nĩ njũĩ thiri yakwa na Ngai, rĩu ndiendaga kũmenya kĩrĩa andũ mararia, ta niĩ na Ngai na ũira wakwa, kĩrĩa we wakora haha, wakora mũtũrĩre ũrĩa ndĩraikara, wakora ũngĩoya failo ĩrĩa ya mbica nĩ ũkuona evidence atĩ mbica Jose kũhana ũũ, ũngĩũria mũtumia tũikaraga nake nĩ egũkwĩra mĩaka ĩrĩa tũikarĩte na mathĩna marĩa ngereire, so evidence wĩna, rĩu mũndũ ũcio ũraria agatima ũngĩakaiga kĩ, nĩ wega kũmenya ũrata waku na Ngai. Rĩrĩa ndĩramenyire atĩ Ngai nĩ anyendete kũna, niĩ marũa macio ndĩraiguire ingĩnyarara tondũ ndĩrakinyĩte mũthia, mbica ĩrĩa ĩno ndaigĩte kũingĩra ithandũkũ, ndĩraigua rĩu ndikũkumbũra kwĩyũraga, andũ mara encourage, andũ a USA diaspora marathimwo nĩ marahũrĩra na makahũrĩra thimũ, na ngaigua rĩu kaĩ ingĩtũra rĩngĩ, ngaigua kaĩ ingĩtũra rĩngĩ, na ngera Mwathani wanduta karĩra-inĩ gaka gũkũhunjia tondũ nĩ ndakũhunjia, gwĩka ũrĩa ndĩrekaga Mwathani, gũthiĩ kũrora andũ akũrũ, gũbindi ciana cia ndigwa, na I salute Pauline tondũ ndamenya nĩ aranyona harĩa arĩ, ndaima mũciĩ ndagũire moko-inĩ make about 10 years, ngoretwo ndĩ ona andũ manyona ngĩthiũrũrũka, ngoretwo ndĩ orphanage, ngathiĩ ngarora ciana ngamarugĩra, ngakorwo na wĩra ndĩraruta, twarĩkia ngathiĩ weekend ĩno ĩngĩ rĩrĩa ndĩna mbeca na ndĩna wĩra ngathiĩ kũrora atumia akũrũ, kwĩ mũthuri wĩtagwo Ithe wa Karanja na ndamenya nĩ aranjigua, Ngai wa muoyo amũrathime, nĩ tũrathiũrũrũka nake Gĩthũngũri kũu guothe tũkĩheanaga mĩtu, na Ngai nĩ egũcokia ihinda rĩu rĩcoke. Koguo niĩ ũrĩa ingĩhota kwĩra mũtumia wakwa nĩ ndĩmũrathimĩte, akĩruta wĩra aigue na thayũ, niĩ ndirĩ na ũru nake, na aigue agacĩrĩte, ciugo icio angĩkĩaria igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Jose nĩ watwĩra hena mbica cia ũrĩa ũrwarĩte nakĩ, hena andũ ngwĩciria nĩ wonete comment icio, hena andũ marauga kũu atĩ ndũrwarĩte higo, ndiũĩ ũrwarĩte kũ, maũndũ maingĩ andũ marandĩka kũrĩa online, na ngwĩciria hau nĩ ũkugĩte wauga atĩrĩrĩ nĩ ũthiĩte thibitarĩ na ũkahũrwo mbica, andũ acio mataũĩ kana matarĩ moka makamenya harĩa ũrwarĩte, ũkũmera atĩa? Tondũ hena andũ angĩ mena ndwari ingĩ ndiũĩ magũthimĩire kũ mararia. Reke njuge o ũrĩa ndaiga mũndũ nĩwe wĩmenyaga, na rĩrĩa na njokie ngatho mũno kũrĩ brother Dennis Sũkũra wa Nairobi,
njokie ngatho tondu nake nĩ okire mũtũrĩre wakwa nĩo mandwarĩte thibitarĩ na mandwara thibitarĩ nĩ kwarĩ na fracas nyingĩ ndiathire thibitarĩ ngĩiguaga ndathire ndĩ mũrwaru biũ na ndathiĩ ndarutirwo thakame na indo ciothe igĩtigwo ngĩthiĩ kwa mbica ngĩhũrwo niĩ ngĩrwo nĩ brother Dennis reke ithuĩ nĩ tũkuoya resort na kuoya resort nĩ yakiumire na gĩkĩrwo ndiraigua wega mwĩrĩ rĩu maũndũ macio mothe andũ acio othe mararia matoĩ evidence matarĩ macemania naniĩ mũndũ ndarĩ oka kũnyona na kũhe thayũ mũndũ ũcio ndarĩ oka agatuĩka mũtũrĩre ani encourage na niĩ ngwenda kũmũtigĩra Ngai na njuge atĩ mũthenya wake nĩ ũgoka na gũtirĩ mũndũ ũgakoma mbĩrĩra-inĩ ũrĩa wekanire nawe no ũgekwo he mũndũ ũmwe waiga thaa ici mũini aiga atĩrĩrĩ thũkagia marĩtwa ma andũ mũno thũkagia marĩtwa ma aini na ahunjia mũthenya waku nĩ ũroka oya gatu bando yaku ũgakomenti atĩ ndũramenyeka oya gatu ũgakomentĩra mũndũ ũru rĩrĩa mũndũ e hatĩka-inĩ onawe Ngai hatĩka-inĩ ĩno ndĩ Ngai no agarũre mũrimũ ũyũ na ũcokerere ũcio ũrakomenti na nĩ wega ũkarega maũndũ mamwe tondũ niĩ tikwenda nyendete na tikwenda ndĩkorete situation ĩno nĩ mũrimũ na mathĩna na kĩrĩro na mĩambato rĩu ngwĩciria nĩ ũrona ndirarĩra tondũ andũ nĩ maranyũmĩrĩria so we ũrakomenti ũru we ũraria ũru thiĩ na mbere matukũ maku meho na cira waku wĩho na ndũgakoma ũtacaĩte na caithania nĩ wega gũtuĩka mũrata wa mũndũ nĩ wega kũnyitĩrĩra mũndũ ũguo mũroka Castro ũguo mũroka baba nĩ nyũmũire rũgano rwakwa rwa mbere na ngagĩcokia ngatho na mũkĩndwara handũ ha kĩrathimo no arĩa angĩ maroka mũndũ akoya rũgano wakora ningĩ nĩ athini wa party ĩngĩ nĩ ahũrithania Ngai wa muoyo amũririkane to views na to gũtrendi na to kwandĩka ũru mũndũ thabarĩ yaku nĩ ĩroka ti wega ũkaga kuoya rũgano rwa Jose nĩ mũrwaru ũgathiĩ ũkagarũrania ti wega kũnjoya ũguo ũgacoka ũgathiĩ kũgarũrania maũndũ na kũhũra haro Ngai wa muoyo atũme ona inyuĩ amũgitagĩre to inyuĩ matuĩkĩre kĩrathimo kwenda kuga ũũ ũcio ũramenya wa media okire akĩnjoya story ndikwenda kũmũgweta agĩcoka agĩthiĩ okire kuoya story anjake akĩona ndĩ mũrona evidence na nĩguo oke atuĩke mũtũrĩre wakwa na ndeithĩrĩrie we nĩwe wathire kũmomora oragia andũ na aragia ciugo njũru ndakwĩra ndĩ thĩinĩ wa Ngai matukũ maku nĩ matare ona wĩna rĩtwa rĩhana atĩa ona ũhana atĩa ona wĩ igũrũ atĩa marĩtwa maku nĩ matare Ngai akũririkane na Ngai akuohere acio mara comment ũru Ngai amaririkane niĩ nĩ thiaga cieni-inĩ na mũtũrĩre wakwa nĩ kũthaitha Ngai na mũtũrĩre wakwa nĩ maru na mũtũrĩre wakwa nĩ kũhoya Ngai so to views we ũrathũkĩria rĩtwa to views we ũrarũgama harĩa Ngai akũririkane na Ngai akwende Jose andũ hena andũ magũtũmĩire ũteithio kana magũteithĩtie na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ arĩa angĩ makarũgama na mahoya andũ acio ndũkĩmacokie kanya gatũkũhe macokerie ngatho nĩ ngwenda gũcokia ngatho na itanacokia ngatho inyuĩ mwambe mwamũkĩre ngatho cia mbere tondũ mũtiokire kũhũra inyuĩ mwatũmire story yakwa ĩmenyekane na nĩ inyuĩ mokire mũkĩnyũmĩrĩria na mũtioire positive effect na nĩ ngũmũtwara nginya kũu ndereirwo kwa mũtumia wa ndigwa ndĩmũtware kũrĩ andũ mũigue andũ atanakorwo nao na ngatho cianyu cia mbere he ngatho ingĩgĩcokia brother Dennis arĩ ũrĩ cukuru wa Nairobi nĩ ũnyitĩre Ngai wa muoyo kũrathime thengiũ mũno nĩ aini arĩa tũnyitanĩte tũrĩ group ya aini acio nĩo marokire marapucia andũ Ngai wa muoyo amũrathime brother Dennis amsani othe Ngai acoke arathime andũ a diaspora andũ a USA Ngai amarathime nĩ ndĩmendete na kũrĩa mararuta wĩra Ngai amarathime kĩndũ na kĩngĩ andũ arĩa mathire gũcarĩria ciana ciao arĩa maimire Kenya Ngai wa muoyo amarathime harĩa marĩ na harĩa ũrerorera woe kĩrathimo kĩa Ngai nĩ kũtĩkĩra ciringi ĩyo yaku ũhete kana nĩ kĩndũ kĩnini kĩenye ũnyonyereire Ngai wa muoyo akũrathime diaspora Kenya arĩa me Kenya ahunjia arĩa mani support na mahoya mao arĩa mainĩte maru ma intercessor arĩa mandeithĩtie na igana na kamũtu kao Ngai wa muoyo amũrathime andũ a mwĩki Ngai wa muoyo amũrathime harĩa ndĩraikara mũtindekereirie nĩ mũraria ciugo njega kũrĩ mũtũrĩre wakwa Ngai wa muoyo amũrathime ndahoya kĩrathimo kĩa Jakubu na Isaka nyũmba cianyu itũra itherũkaga arĩa othe manyitĩrĩire ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũtũrĩre wakwa nawe nĩ ũkũmenya kwĩna kĩrathimo Ngai egũkũrathima niĩ ndaiga marathimwo tondũ thaa ici tũtirarĩra last time ndokĩte haha ndiahotaga kwaria no mũthĩ ndĩ na hinya so ndaiga mũrathimwo nĩ Ngai mwĩkwo maũndũ mega na we wĩkanaga wega
thiĩ na mbere gwĩka na wega tondũ matunda maku meho. Koguo andũ acio othe manjĩkĩte wega, ngwĩciria nĩ ũrona harĩa he mũndũ ũraheanire gĩtanda kĩa goro mũno. Ngai wa muoyo akũrathime ũrahire gĩtanda. Ngai wa muoyo akũrathime we ũrarehire gathabuni. Ngai wa muoyo onawe ũkũrehe mattress. Ngai wa muoyo akũrathime onawe ũkũnjĩra Jose ũka ũingĩre woe tũkuo. Ũrĩa wothe wĩharĩirie gwĩka ũndũ thiĩ na mbere. Ndacokia ngatho ciakwa cia mwanya. Ngai akũrathime. Ona inyuĩ media inyuĩ mwĩ haha, Ngai amũrathime, contact cianyu ciambate na video cianyu ciagĩrĩre na Ngai amũtwarĩre mũciĩ igũrũ. Kĩu no kĩo ingĩhoya. Amen. Ngwĩciria mwĩroreri hena andũ aingĩ mũno maraugĩte tũke tũmahe feedback ya Jose tondũ ithuĩ twekire video na tũkĩamba tũgĩkorwo na shughuli ingĩ nyingĩ, no nĩ twoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tuone Jose ũrĩa ahana. Nĩ tũrona maũndũ nĩ maracenjia, nĩ tuona kwĩna gĩtanda haha kĩa goro mũno na nĩ Jose nĩ acokia ngatho. Jose, he andũ kũrĩa comment section nĩ watwĩrĩte we asthmatic na tũkĩonia andũ nginya nyũmba harĩa ũraikara nĩ nyũmba ya mabati na andũ makiuga no mateithĩrĩrie ũthame handũ haha. Ndiũĩ kana hena andũ ma reachete out makweherie handũ haha tondũ no ho twagũkora. Ndingiuga tondũ andũ hena arata akwa marokire marani promise no ndingĩhota gũkĩaria maũndũ matarĩ marekĩka. Koguo niĩ ndĩrĩ o haha gatanda-inĩ gaka, twathiĩ tuona mĩrimũ nĩ ĩrĩkũ no ndĩrathiĩ cindano na ndawa imwe tũtirĩ tũrona na nĩ tũreretwo tũcoke rũciũ nĩguo process ya mbaru ya spinal cord yambie kũrutwo maĩ tondũ tũrerwo nginya tũthondekwo tondũ mũrimũ ũcio ũrerwo tũngĩaga gũthondeka ũtuĩkaga meningitis, ũkambata ũgatuĩka meningitis. So twĩna challenge mũno ya mbia cia thibitarĩ, ndawa, cindano, process cia gũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ Kiambu. So nĩ njũĩ Ngai nĩwe kũringa kĩama na nĩ ndamenya mwĩrĩ wakwa ndũgũbutha, nĩ ngũtũra na ngũcama gĩko ma Ngai. So arĩa tũkinyĩtie haha thibitarĩ no hote kũhoya andũ a wendi mwega maingĩrĩre, ona no ũrege kũhũrĩra thimũ na woe thimũ yakwa hau na ũnjĩkĩrie kĩndũ na ũtuĩke kĩrathimo, hote gũthondekwo, hote gũthiĩ operation cia kũrutwo maĩ na maũndũ meho maritũ. Koguo niĩ ndĩrĩ o haha, ndĩ ndĩrarutwo haha, koguo no njetereire Ngai na njetereire andũ a wendi mwega, na magĩũka kana nĩ ũmwe wao kana nĩ erĩ no ngũgoca Ngai na njĩre Ngai nĩ mwega. Thengiũ mũno mwĩroreri, na tũgwĩkĩra namba yaku hau video-inĩ, ngwĩciria mwĩroreri nĩ arona ũguo tũrathiĩ na mbere. Namba ĩ hau ĩkĩran ya mũndũ ũgwĩtwo Jose. Ũngĩenda kwaranĩria nake no ũhũre namba ĩyo, kana ũngĩenda ũndũ wothe ũrenda about Jose nĩ ũkũmũ reach out na namba ĩyo twekĩra hau. Ndiũĩ kana hena ũndũ ũngĩ wa ndua. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, no njĩrie mũndũ ũgwĩtwo Jose akorwo akĩra eroreri ciugo ciake cia mũico, na tũkiumĩra tondũ nĩ akiugire nĩ mũini rĩ, ndagwĩtubutĩria ibungo 2-3 cia rwĩmbo rwake. Amen. He mũndũ ndariganĩrwo, njokie ngatho kwĩ Jospat Macharia. Jospat twacemanirie nake kĩndũ 2 months ago, akĩona ũrĩa hana twĩkanire launching, MC akĩnjĩtania ngĩina, akĩona hena ũndũ pastor wa CFF akĩmwĩra ahoere. Arĩkia kũhoera Jospat akĩrutĩra kũnjĩkĩra audio na video, na rwĩmbo rũu nĩ rũrarĩkire na nĩ eka video mũthenya wa ũmũthĩ. So nĩ kũrekererio anytime. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ũngĩenda kũnginyĩra ũtauka Soroiga, namba yakwa ĩ hau, ũhũrĩre 0702 838 710, 0702 838 710. Ĩkũrehe Joseph mũrũ wa Mwangi, na nĩ wega ingĩcokia ngatho kũrĩ aciari akwa manjiarĩte na arĩa mandehire mũhũro ũyũ wa riũa. Maitũ Suzana Ngai akũrathime, Francis wa Kamanda na arĩa tũngĩciaranĩrwo, Ngai wa muoyo mũrathime. Nĩ ndĩramenya nĩ mũgerere maritũ na andũ makoria maũndũ maingĩ na andũ makaria, na nĩ njũĩ mũnyendete ta mwana waku, ta mwana wanyu the last born. My parents nĩ manyendete mũno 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 mũno. Ngai wa muoyo amarathime harĩa marĩ na Ngai amahumbĩre na ama protect na meke maũndũ mega. Amen, amen, amen. Ũngĩthiĩ harĩa YouTube ũkwandĩka Jose Drama nĩ ũkuona ministry yakwa, na ministry yakwa ndokĩra haha nyĩmbo ndanaina o kwamũkĩra kĩrĩa Ngai aheanĩte mũgate wa Ngai, na ndĩ gatanda-inĩ ga Ngai nĩ ahete, nĩ arahe revelation nene na arahe nyĩmbo nyingĩ. Koguo we wĩkarĩte hau weterere ũthiĩ thĩinĩ wa Jose Drama channel, subscribe
na wike maundu macio. Nĩ ũronaga maũndũ marĩa ndĩrĩkagĩra na nyĩmbo thĩinĩ wa Safaricom na kambuni ingĩ cianyanyitĩra. Ngai wa muoyo amũrathime. Ndaneka makomacio Safaricom na nĩ njũĩ nĩ ngũcoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndikwĩyũraga rĩa kana tondũ ngeretie matatũ, ndikwĩyũraga rĩa kana, nĩ ngũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩ rwĩmbo nyinĩte rwa Gĩkũyũ ngaiga atĩrĩrĩ, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ, kwĩna hinya mũnene. Haleluya, Amen. haleluya. Amen. Kwĩna korabu tuinĩte na Rosi, ikaiga watangoja sana. Neema yangu ni yangu, yako ni yako. Wow. Bwana sifiwe. Watu wa kamera, ukiona leo tunacheka ni utukufu wa Mungu. Amen. Haleluya. Inasema hivi watangoja sana, watasubiri sana, watangoja sana, watasubiri sana. Neema yangu ni yangu tu, baraka yangu ni yangu tu, neema yangu ni yangu tu, baraka yangu ni yangu tu, hakuna wa kupinga. Haleluya. Amen. Amina. Wow. Very nice songs. Ũngĩenda nyĩmbo icio cia Jose thiĩ hau YouTube o search Jose Drama nĩguo Jose Drama, nĩ ũkuona nyĩmbo icio ciake nyingĩ mũno. Hena nyĩmbo njega mũno na nĩ ũkũrathimwo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũkuongerera. Andũ arĩa magwĩtagia Jose na makauga tũreherei Jose o rĩngĩ, Jose nĩ mwakĩmuona, nĩ twamũrehe o rĩngĩ. Namba yake ĩ hau ũngĩenda kwaranĩria nake. Niĩ ngetwo Timo Castro na tuma na mũruna wakwa Wandu wa hau wa Mwangi, ndikũruta kana kuongerera ũndũ o wothe. Reke tũtirire hau nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda twĩrĩgane. Amen.